loss ici cia Kenya Power ri moka magaturehera ithuĩ niki na nio monire loss turaga gutwara mundu ucio igoti-inĩ niki tondu tumuhete wira wa kurora kihonge kiu gĩa Kenya Power angikorwo indo cirora ari kuo ri ndagitwarwo igoti-inĩ kana twire indo citu cirorera ku gicoka ngimenya kuri kihonge gitagwo EPRA EPRA nayo yukagira tuoi bururi uyu ni uri watho wa public participation magokira makauga umuthi ni tukuongerera bei ya thitima matakwariria mundu ona uriku koguo bunge-inĩ riu kiria motion yakwa ni yahitukire negithie kamiti-inĩ ya energy kuria riu twagirwo kwambiriria implementation riu kamiti-inĩ ya energy kindu kiria kia mbere turenda ku recommend ni kunyihia power cia EPRA ati EPRA no mwaka hetukire bunge gethe twire turongerera bei cia thitima niki tondu EPRA noyo itikagiria Kenya Power ati mona loss moke magayanie loss iyo hari ithuothe na nikio mweri uyu Jeff ukugura unit ya 1000 ugakora ni unit 30 mweri uyu ungi ugakora ni unit 20 uguo ni kuga okorwo mweri uyu EPRA nitikiritie Kenya Power makuongerere mbeca uguo niguo magwika ukeuri andu amarahe urudano koguo ni motion-ini wakwa undu wa keri ndaugire ni ati mambe marugamie kuongerera IPP ingi tondu tutingiko tukihe andu maratwenderia thitima goro wira tugatiga Kenje riu ni ndauga tutiambe turikie thitima ya Kenje uyu uratwenderia raithi uyu Kenje tuongagiriria